Mũkawa-inĩ ũmwe nja wa taũni ya Naivasha, mĩthako ĩno ya ciana ĩharĩrĩirio na itemi rĩa kũgucĩrĩria ciana harĩ ũrutani ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio nĩ ataaramu wa gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, kũrĩa ciana ciambĩte gũkenio mbere ya gũthomithio njĩra cia gũthaitĩra nyamũ na marĩa matũrigicĩirie, kambĩini ĩrĩa yambĩkĩtwo ya kũhe ciana ũrutani ũyũ kuma irĩ nini. Lake Naivasha is one of the key products that we sell. It's one of the routes that is keenly put on the itineraries every time we're doing a tourism circuit. And therefore there is need to conserve this environment. There is need to have the riparian areas being protected, because we have seen in the most recent, the waters are protesting. They're saying we need our land back. It's all about conservation in the world. And that is why you see organizations in the world are trying to give carbon credits to countries that are conserving planting trees. The reason for having the Sawela Kids Festival is first of all for kids to enjoy themselves. Since we are in the holidays, as you can see, many activities are happening behind me. And conservation, a beautiful place like Sawela has many trees, even has the view of the lake. So if we don't conserve our environment, if we don't preserve our environment, especially us being the generation of tomorrow, we will really suffer. Mĩthako ya gũcokanĩrĩria meciria ma ciana, ya kũnyitanĩra na gũkenanĩra arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ona makinya ma gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na nyamũ cia gĩthaka marabatara gũkorwo me meciria macokanĩrĩru, ũrũmwe wa mũingĩ ikĩro-inĩ ciothe kuma mũnini nginyagia mũnene, na ũrĩa honekaga gũkenerera rĩrĩa marĩa matũrigicĩirie na nyamũ cia thaitĩrwo na njĩra njega. In the last 10 years, we've planted about 10,000 trees here. If you look all around, every group that comes for a meeting here, we urge them and ask them kindly to plant some trees. So they go periodically and inspect whether their tree did well or their tree didn't do well. We are not doing well in terms of protecting and conserving our system. If the status quo remains, give ourselves 20 more years, then we'll have to shut everything, because the ecosystem services that we are deriving from this lake will be completely gone. We would like also to urge the government and also the physical planners of Naivasha that and inform them that in the last 5 years we've been working on a program to make Lake Naivasha a resort city. Riboti ĩrĩa heanĩtwo nĩ ataaramu hĩndĩ ya mambura maya yonanĩtie mũigana wa nguo iria irĩ iria-inĩ rĩa Naivasha nĩ cokete thĩ kuma 1,250 nginyagia nguo 700, mũigana wa nyoni ũgacoka thĩ kuma 20,000 nginyagia 10,000, rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka rũkĩnyitanĩra harĩ kũheana riboti nginyanĩru kũrĩ mũingĩ. In the year 1990s, the lake used to host over 20,000 birds. Presently, we barely get to 10,000 birds at any given time. You look at the population of hippos, when you compare the numbers that we had in the year 2000, we had over 1,200 hippos. Presently, we have barely 700 hippos in our lake. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Anigige wa Nyamũ.